Nĩ igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe ciana iria ikoragwo mĩciĩ ya ciana iria itakoragwo na aciari kuma Korogoco na Kariobangi ya mũhuro makĩharĩrĩrio mambura ma gũkũngũĩra thigũkũ, kuona kaingĩ ciana iria ikoragwo mĩciĩ ya ciana itiririkanagwo hĩndĩ ya mambura. No ona kũhana ũguo, imwe cia ciana ici iria irarĩkirie kĩgeranio gĩa JSS matiũĩ marathiĩ thukuru kũ thutha wa mwe gwĩtwo thukuru ciĩ kũraihu. So much confusion already, nĩtũrona confusion even in the system, tondũ kinya ciana icio tarĩu ira na iyo twatindire tũgĩcicenjeria transfers kũrĩa ciana ciĩtĩtwo, ũkaigua mwana etĩtwo thukuru ta Turkana, mwana Nairobi agetwo Kalenjin, Kapsabet, na ciana citũ itingĩhota gũkinya kũu tondũ kũu mwana kĩrĩa athurire kĩrĩa arenda gwĩka kĩroneka kũu Turkana. Marauga mweri ũkĩte thirikari ĩngĩaga gwetha kĩhonia kwĩna ũhotekeku wa mĩhang'o ya gĩthomo kũhotoma kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo. Cukuru nyingĩ itithondeketwo ikagĩa na gĩkĩro gĩa kĩrĩa mwana arathiĩ gũthomera, koguo nĩ hagĩte na wagagu mũingĩ, na ciana mũno iria ireka sports and art sciences icio nĩ affectetwo mũno tondũ ti cukuru nyingĩ ine na resources cia pathway ĩyo. Ũgakora thukuru imwe itiraheana pathway ĩyo, ũgakorwo kwĩna moritũ maingĩ, no nĩ njĩtĩkĩtie through the minister of our CS nĩ mũkũgeria kũrora muone ũrĩa mũngĩtũteithia nĩguo at least tũhote gũkorwo na selection njega. Na ciana ici cia ndigwa mostly ici cia Korogoco na Solmase, twina ciana nyingĩ mũno iria ikoretwo high school. We have over 200 children. O nĩ morĩtie mũingĩ ũrĩa ũrakũngũĩra mambura na ciana cia ndigwa, ũkamaririkanaga na indo ta mabuku na bithi, kũmahũthĩria mũrigo ũrĩa ũkanaga na Januari. Ciana ta ici wone igĩkũngũĩrwo wendo ta ũyũ rĩ, nĩ ũrĩa tũrerete ciana citũ na mathĩna maingĩ, na tũkorwo na ciana citũ nĩ ciararagĩra na ikaga gĩa kũrĩa, na tũkorwo na ũngĩ no wage, na we ũngĩkorwo wĩna kĩndũ no ũmũhe na arĩe, na tweta Ngai witũ nĩ arĩtũiguaga woimagaraga kũhe. Wa mbere rĩrĩa mũndũ atarĩ na mũciari hakuhĩ kana mũndũ ũramũrũmbũiya nĩ akoragwo agĩcokera ngoro-inĩ yake na kwĩyũria we akoimĩrĩra kũ, na kĩndũ kĩa mbere ona tũheaga ciana ici rĩrĩa tũrakũngũĩra Christmas nĩ mũndũ akayiguaga kweli in the society kũrĩ ona andũ marenda mena botha na kũmarora na kũmonia wendo. Tũmateithie kũgũra mabuku, tũrorete January 2026. In the new curriculum we have a lot of activities going on, talents and all that. Let us nurture our children. I believe they are our future readers. Girifo Trainor TV, Jetagwo Jenga, Wawabui.